rimwe na ringi anake na kiurete turoragio ni mundu kona mwanake ni athire kaitu gake ni karegire kuona periods akamwira hazikuji amwira nimeziweka kwangu. Oh my god. Kwi hormone ingitagwo hormone ya wendo. Hindi ria wendetwo urutaga hormone itagwo oxytocin. Oxytocin. Ikare dictionary gwetha. Ukaigua mocu cikire akwa wi mutumia, akwa wi mundu marigwa ngoro no du. Iyo niwe tumaga uigue kwendwo. It's a love hormone. Tari we wi muthuri no ni uri utumia thiini waku. Yes. Thina umama. Ni uri Yes, ni umama. Ungikona muthuri rathi akinya akagia estrogen akatuika soft muno ni weragwo ena umama muingire ni estrogen ringi iguru. Kuri ugashute akora hatiri sperm one muto uti na production ira. Ugikia kiheho. O semen twitari na kindu. Horose no akomakia ginya wacenjia thura. So reason ni symptoms imwe hari muthuri. So mirire itu irio iria turaria nyingi ni processed. Processed ni ati stile uria ciombetwo ni Ngai ni cigereirio process. Irio citu nyingi either ni GMO, ciena fertilizer, ciena spray citu sprayaga chemicals, nguku citu ni twathecire antibiotics na antibodies. Kwina ndogi muno nguku irarira na mieri 3 nigetha tumirie. Nguku ni thecirwo antibodies, antibiotics, ng'ombe ni thecirwo kugwo na iria nario ni compromise. So nikio twina mathina maingi uguo ma hormonal imbalance. Nidakugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarira itu ya ugima mwega wa mwiri. Ni mwihoko wakwa ni thitinambe ko subscribe thiini wa Gwakara James YouTube channel na gushare nigetha gutigira ni wathi nambe ko kiamukira tabarira ire turathi nambe ko twikuhaririria nigetha gutigira ati ugima mwega waku wa mwiri ni watuika wa kugaca na watuika wa gukinyanira. Ni njito Gwakara James mumbui wa bare ya marigu gwiraga cio ugima mwega wa mwiri no ni mukoro ngiaria no ni kuri andora makoretwo mohigirire no mwe wao ndika no meto imenyi cia kiria andora mohigirire ba wira-inde ba guthomithania uhoro wigi ugima mwega wa mwiri no mwe wao ni Karo your health coach tunake sasa poa sana karibu sana thank you muno muthi ndukina hoiti uthe ndiracaina gucaina yakwendia guoya mukamenya ati ndi mutheru no wakanjikare ndi mutheru aturie basuka bori bakwa ba hoiti you love white. Yes, I love white. Nini nyendete white. Ona kitugira arumeri. Let me take Jerry horo arumeri. Mudume ngiona mundu na kuo ka white. Kwaje ona karia kangi. Ai. Akena. Tira motivator. Ando ndizikania ati kuria gwitu ni kwa macani kugo njiguaga ati hindi ya bona thie thuri ni moraga mucii bona thicio imaya ati mathia makonio gakuo ka white akuganya ingera thia kaumite thutha ugo mbeca cigathie ona rume ni menda kindu githeru. Oh nice kuguo thank you ni ndanyita point ya waikia ngeithia na baratirera bamenye uri okuo wiroreri witu ni ndakugeithia horo waku ni thank you muno ni guka muthenya wa umuthi turari horo ugima wa mwiri kama kawaida na njitagwo Karo your health coach hingo ciothe ni tukenaga muno twakuona hau ni tukenaga muno twamenya ni uratufuata ni uratutumira message ugatumiriria na nikio tukire muthenya wa umuthi ndakuririkania ati nari korona witikire guthie haria mwena wa YouTube mwena wakwa wa Karo your health coach YouTube channel yakwa ko ujaragia na githungu guku gujaragia na gikuyu nigetha ungikorwo na murata utaraigua uguo turerana no uhote kumutumira nginya video icio ingi subscribe like share na ona kuria Facebook social media ciothe ukungora njitagwo Karo your health coach and it is always an honor ukorwo ndi haha nigetha twarie maundu. Thank you so much ntondu ona waguo najua ndu no maratwandikira hi mundu kwina kiuri ni atwandikire topic suggest topic nigetha tu research nigetha gutigira tuoka hani turahota gukorwo tukimateithiriria umuthi ndenda twari horo kindu gitagwo hormonal imbalance. Wow. Ona ni ndi understand wega no ni uiguite ritwa no ni njiguite uguo ona ngirona andora maratwandikira messages ni maenda kumenya hihi ni te kuthia na mbere ni kiguthia na mbere no ni ingenda tuyuria atiriri ndanaigua maita maingi muno kiri horo wigi kindu gitagwo hormones take twambe tuyuria atiriri hormones ni ndui that's a good one yes nima uguo waiga hormonal imbalance ni on ndresiri haria ha twandikagirwo ni ronete message nyingi cirokite cia hormonal imbalance hormones ri ndenda kuhuthira language iria huthu muno Ngai ugi uria munini Ngai ti munini uria ingihota gu simplify hormones ni ta messengers ni andu aria matumagwo
mombirwo nĩ Ngai me thĩinĩ witũ chemicals tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ witũ Ngai akĩũmba ekĩrire systems mĩthemba mĩingĩ kwĩna nerves iria citengeragia information rĩu hormones rĩ ciũmbĩtwo citiganĩte iria citũ-segregate citũgayanagia ta rĩu he hormones cia mũthuri cia mũtumia na he ingĩ tũtũnganaga hau gatagatĩ ici hormones rĩ citũmaga messages mwanya mwanya for example nĩgetha mwana atuĩke ndenda gũkũhe example ngũhũthĩra na mũtumia mũno tondũ nĩwe easy kũhũthĩra no nĩ ndĩrĩhutia nginya ha mũthuri mũtumia wothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa arakuhĩrĩria kahinda gake ka mweri rĩ nĩ itumbĩ rĩkoragwo rĩrĩrĩzĩtwo rĩkaga gũbataraizwo nĩ sperm na ihinda rĩrĩa ndĩciragia na hakiri ciakwa na imagery yakwa ndĩciragia atĩrĩrĩ ihinda rĩa ovulation rĩa kuhĩrĩria rĩ nĩ ta mũgeni akiuga nĩ agũka gwaku gũcera wambagia ũgathambia ũkareka baya so mwĩrĩ waku nĩ ũtũmaga message kũhũthĩra progesterone na estrogen icio nĩ hormones cigathiĩ cikaharĩrĩria ndeo nĩgetha wona woha ndeo rĩ mwana ũcio akore rũthingo rwa nyũngũ ya mwana rwĩ thick na akore harĩa egũka kwĩnyitĩrĩra no anyita ũrĩa cieka ciatũmwo gũka kũharĩrĩria haya itumbĩ rĩu rĩaga gũbataraizwo rĩ citumagwo ningĩ gũtharia kũrĩa ciraharĩrĩirie cigagĩtharia rũthingo rũrũ rũkauma rwĩta thakame rũkĩrutaga itumbĩ rĩrĩa so hormones nĩ messenger citumagĩrwo kũhũthĩra message different oguo noguo hormones icio citumagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kana karakũra gakinya kararĩ kanini nĩ gakinya ihinda rĩngĩ twĩtaga adolescence kairĩtu kau nĩ karabatara kũgĩa na nyondo nĩ hormones citumagwo nĩ hormones citumagwo cigoka cikarugania ũrĩa cibatiĩ kũrugania cikaruta nyondo he mwanake cikamũhe nderu agatũma ongerereke thauti kana kambia kwenjaculate akajia kwenjaculate so icio nĩ no anyita message citumagwo cigathi kũharĩrĩria ũndũ mutumia hĩndĩ arakinya ihinda rĩa menopause citumagwo cikerwo rĩu mutumia nĩ atiga kũrutaga itumbĩ thiĩ ũharĩrĩrie ũndũ akũhota kũhorera no tondũ nĩ gũkoragwo na haro nene mũno o cio cikĩgeria nĩ cirũaga cio nyene kwa wenyewe haya nake mũthuri rĩ athuri aingĩ manjĩra matimenyaga nĩ mathiaga menopause we nĩ ũramenya mũthuri nĩ athiaga menopause nĩ njũĩ tũkorwo twĩ thigari 24/7 yes rĩu yanyu rĩ ndĩkoragwo ĩ menopause ta ya mũtumia yanyu ĩtagwo adrenopause nĩ ya adrenaline no hormone ĩngĩ hormone ĩrĩa ĩtũmaga ũigue we're very daring nĩ una mũthuri atwarithĩtie ngari na speed nene iyo nĩ adrenaline ĩrĩa tũmaga kĩhĩ gĩthikirũge handũ na gĩtiramaka iyo nĩ adrenaline athuri nĩ marĩ adrenaline nyingaingĩ gũkĩra atumia no tũrĩ adrenaline no gĩthimi nĩkĩo gĩtiganĩte rĩrĩ ciragia matu-inĩ kwa Ngai laboratory ya Ngai ĩkoragwo ĩbani mũno tondũ nĩ ugaga hĩ reke twambe tũikaikũrũkie haya he hormone ici ingĩ cirehaga gĩkeno Taru hormone ĩtagwo dopamine nĩ ya gĩkeno nĩ ũtũmaga ũigue ũkenete tũniaga nĩ ngwĩciria nĩ ndĩ nyingĩ iyo nĩ ũigue ũkenete na rĩu ngwĩciria cũĩno itũ nĩwe ĩkoragwo ĩ nyingĩ piũ tondũ nĩyo tũkenaga piũ haya kwarĩkia hau kwĩ hormone ingĩ ĩtagwo hormone ya wendo hĩndĩ ĩrĩa wendetwo ũrutaga hormone ĩtagwo oxytocin gĩkarĩ dictionary gwetha ukaigua mocucikire akorwo wĩ mũtumia akorwo wĩ mũndũ ũraigua ngoro no ndu iyo nĩyo ĩtũmaga ũigue kwendwo it's a love hormone ĩtagwo love hormone so in short hormones kwĩ mĩthemba mĩingĩ na kwĩ ya stress ĩtagwo cortisol hormone nĩ ya stress hĩndĩ ĩrĩa wĩna stress ĩkoragwo igũrũ wona ya andũ aigũretwo ta igoti-inĩ cortisol yes so hormones ici citumagwo kũheana messages different na hĩndĩ ĩrĩa twauga ũhoro wa hormonal imbalance nĩ kuga atĩrĩrĩ gĩthimi nĩ kĩrathiĩ gĩcenjagia rĩmwe kĩambatĩra mũno kana gĩikũrũka tondũ wona gĩikũrũka kana kĩambatĩre ũkoragwo na mathĩna mokaga thĩinĩ wa mwĩrĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩcũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ hihi hormones ici cingĩthiĩ cingĩhe rĩrĩa mũtumia erwo na hormonal imbalance kana mũthuri na hormonal imbalance nĩkĩ kĩu gĩkoragwo kĩrĩtwo so hormones ndingĩhota gũtarĩria mĩthemba ĩigana kwĩ mĩthemba mĩingĩ cirutaga mawĩra different no rĩu tarĩu akorwo nĩ mwena wa reproductive system reproductive nĩ ũhoro wa reproduction ĩtagwo atĩ ndiũrĩa ĩtagwo nĩ njĩra ya ũciari ĩrĩa ĩiganie na ũhoro wa gũciarithania yes ya gũciarithania nĩ tũroraga tũkona atĩ he mũthuri nĩ harĩ hormone ĩrĩa mũtu wa mũthuri mũno ĩtagwo testosterone nĩwe ĩtũmaga ũgakorwo ũkĩgĩa nginya na kĩragwo ta tarĩ testicle exactly
na we mwega we murutwo mwega uranyita tondu testicle tondu muthuri ni ari testicle ciake riu so testosterone ni play a very big role na gutua muthuri atuike muthuri nigetha hote gutua matua ma muthuri nigetha hote gukorwa agicieta muthuri na riria ikuruka testosterone ni ikurukagio ni maundu mwanya mwanya ni ikurukagio ni stress hindiria wina stress cortisol ithiaga iguru testosterone igathie thi koguo ni kuga atiriri angikorwo wina stress testosterone ni yathie thi sperm production igukorwo ithi nginya haria kiga gitiri hota kurugama akorwo ugutiga kuigua we muthuri good enough hau niho muigua mundu ni ambia kwinyarara I'm not good enough nake mutumia ri ni ari ona muthuri na estrogen no kanini na testosterone nyingi nake mutumia estrogen ni gaki ni ndu iyo yana nitrogen o mundu ri ni ari taru wewe wi muthuri no ni uri utumia thiini waku yes na umama ni uri yes ni uri umama kira igete hau na umama mwingi riu testosterone kavaga na ni ndinde na muthuri thiini wakwa no mutumia niwe muingi so estrogen ni onyingi estrogen ni tumaga uthuthike estrogen ni tumaga udependere mundu ungi na rimwe riria iguru ni ukoragwo wi mu soft muno he muthuri ungikona muthuri urathia kinya akagia estrogen akatuika soft muno ni weragwo ena umama muingire ni estrogen ringi iguru so kwina atumia nao ni mathia magagia na ubaba mwingi tondu ni testosterone yao ni thire iguru muno testosterone ni tumaga ukorwo we very decisive ni umikaga decision nona mundurume inywe mwi logic beings mutihuthagira emotions twiragwo muhuthagira side ya rikani ya left kan ya right ya hakiri cianyu yani mundurume no ahote gutua itua arungiriirie ithuiri ni twikiraga uishe ni tukira emotions kuthini no gwo niguo tumbito so estrogen niwe tumaga ngoro na emotions nyingi mutumia tinde kwira uria kwendete athuthikire hau uramuroka mura atigithia wana tondu ni testosterone ireko sawa so estrogen na thini wa mutumia ri kiria gitumaga atumia ingi nio meragwo mena hormonal imbalance tondu mena hormones nyingi tondu wira wa guciara ni muno hetwo mutumia so muthuri tigaru affect sperm count kana affect niki kingi athuri actually mutire ma stress uri ona kirerera so atumia nio me mathina magitwa me progesterone estrogen cortisol dopamine oxytocin me nyingi nigetha mahariri nigetha o mweri thini wa mweri mutumia na kwagereire hormones hakwi 10 different levels different times of the month agithi gukirira gukuhiriria ovulation hormones timwe akirikia ningi timwe nikiona mutumia ni arakarire nezo kanire ni akenire ndarenda it is very confusing and mutumia ringi agioka ku develop no athikana muthuri develop aga maundu maingi no deru na lauti kaire tu ni kari kura nyondo kaire tu ni kari gia na periods kaire tu ni kari hariria uterus yani kwina maundu maingi nikatumia nio aingi maita maingi meragwo mena hormonal imbalance ni atiriri let's now tuhote ku define nigetha na mundu rakora gitura rakora kimenya what is hormonal imbalance ni kuga atia hormonal imbalance ni kuga atiriri riu hormones imwe ni si produce ro nyingi gukira uria cibatie ku produce hormones nyingi cithondekagwo imwe thyroid gland hari ka gland getagwo thyroid ire ingi cithondekagirwo pituitary nguheire githungu kingi pituitary gland yes yani hena connection ati si produce agwo ni hormones ni kuringana ni iriko ithondekagirwo kundu place different so thyroid function yaku ni thyroid ni decide ni teithagia muno horo wa production ya hormones ona iniri ya liver ni engine yaku koguo ni ona ni teithagia horo wa hormonal imbalance wa hormones so riu kwi hindi kinyaga imwe sika over either gucia decide ni factory yo yaku thiini witu wa kuruta hormones sika over produce overproduce ni sikaruta nyingi gukira uria cibatie kuruta of course mwiri waku ni ukwambia gwika atia kurwa na uhoro ucio kana sika underproduce ukagukorwo na njiganiru so wakorwo tari na njiganiru mwiri waku ukoragwo kigeria ndakwirire ngugi mwiri waku uria umbitwo ni Ngai ni wihonagia ni wikwiho ni umenyaga hindira gutari kwega koguo ambagia kurehe symptoms na signs gukwira maundu ti mega okay signs cia hormonal imbalance ni ta iriku they are very diverse na nikio andu ingi marigwa ma complicated ni horo wa topic ino ya hormonal imbalance tondu he symptoms nyingi pure different kuringana na mundu kiumbe taru he muthuri thini wa hormonal imbalance no akore ndarahota ku manage weight ire yadi kana ire gwathi
o aimlessly riu he muthuri no akore mandacu make ni mathie thi no areciria ni haha hena thina ti kiga kina thina ni hormones ciake ciena thina he muthuri no akore low sperm count ni araruta no cirauma sperm count yithi ne blank iyo no bonikagia blank yes ni kuri ugacute akora hatiri sperm one muto guti na production ira ugikia kiheho o semen tu itari na kindu Horosia no akomakia ginya wacenjia thura so riu ni symptoms imwe hari muthuri no ukore ginya ringi ena mathina mangi indigestion mathina ma bloating mathina ma gukorwo nda yake iri ona mathina imwe twiciragia withina ucio wina no nduri hau wi hormones ini he mutumia no ukore ti mundu wothe uibaga ndi tukoragwo na thina kwina ungi urianagia uru riu yes exactly so rona mathina kwa tutingiuga ciothe ni ho tutiko blame hormones no ni kwina situations imwe turoraga wona woka ndathikiriria na ndakurora ni menyaga kana ni hormones kana ni no gukirio ni uria nitie uru kana ho he mutumia ri hormonal imbalance he mutumia ikoragwo very different no symptom ya mbere ni gukorwo ati kahinda gake ka mweri karoka gakiuraga gagithiaga gagicoka gagi hena mutumia ungi gukorwo ringi atari amisi yes no yure mieri 3 yure mieri 4 yukire mieri 6 yuke kanenge yuke heavy araruta heavy flow so icio ni symptoms imwe cia hormonal imbalance haya hari mutumia kwina atumia amwe ni undu wa hormonal imbalance agia fibroids akagia cysts akagia ovarian cyst akagia uterine fibroid yani kwina mathina maingi muno marigicirie njira ya uciari ya mutumia iyo ni hormones icio no hormones citumaga muthio wothe kwina atumia angi mathia makagia kindu gitagwo endometriosis riu ngukwira atia ati kahinda kao ka mweri marwaraga murimu ni wall ya uterus ithikenaga gukira uria batie kuthikena ikaneneha muno nginya gakorwo na ruo ruingi muno nginya ni tari maso ararumwo ruo ruingi biu endometriosis ikoragwo serious riu macio nimo and then the most area yoikaine muno tauga he muthuri hormonal imbalance ni ha infertility ni ya gushute blank to kuga atiriri sperms ciake citiroima ciena hinya na he mutumia hormonal imbalance area severe irehaga infertility yako ndarahota gu conceive kana ra conceive akagia miscarriage akagia miscarriage so those are hormonal imbalances. Hormonal imbalance he mutumia ni very complicated kwina mwe marusaga njuiri njuiri kambia gutindika ikanjia gutindika hena mwe maandaga weight excess angi maka lose weight excess so hormonal imbalance ri ndingihota gukwira ni specifically yukago tiga tunjukire thikiririe ndaguthikiriria na tweka test hena mwe gufatara gwika test no hena mwe guthikiriria tu na ni ngumenya ni hormones tondu hormones ici ciregulatagwo ni either thyroid ndambiriria githungu giki kia endocrine gland ni mundu ni egwika ati na ini kuringana na ona ningi stage iria mundu ari thini wa then ni treatment yes neo ni misconception imwe iku ati daily treatment kana agimathia magatukania treatment ino neno eventually ndamenyaga nginya niki kia muthukire akaga gukorwo ni ateithikire so hormonal imbalance ni treatment but I tell someone one you have to be patient tondu ririkane ni gucokania turacokania system ciathukanitio you need to be very careful tondu ningi wathie guthondeka na madawa maingi uguthie uthukie ukwambatie mwe ikurukie mwe a very simple example na ni njui atumia ingi ni makinyaga handu magatukanirwo ni riri hindi ria wa ya dawa cia family planning wahuthira family planning methods nigetha uteithiririe ndukai gu conceive nona makoragwo makirigiriria kwa gu conceive but eventually marehaga thina ungi muingi ya vaginal dryness kuria kunjigwa amwe makiuga ni mahorire mareha mathina mangi maingi amwe heart diseases aria ngi cervical cancer ni ndwa magera kurigiriria kaundu kamwe no marehire mathina mangi maingi so I'm very njiraga mundu atiriri ta Caro your health coach you need to be careful uri ora engage ugika hormonal imbalance kwina maundu maingi muno ngika kwina tumia ingi majira ni mareka seed cycling ni njega no ungimeka utari na muftaratara seed cycling ni ki gutwarithia ndageri gwiciria seed cycling gutariria tena iko no seeds hormones iria ri uririkane cirehagwo ni cikuragio kana cikanyihio kuringana irio iria turaria tondu tukirorereria itumi cia hormonal imbalance ni ngukwira ati irio iria turaria ni kindu gia bata muno so seed cycling ri mahuthagira mbegu tondu mbegu ni cire zinc ni cire magnesium potassium mahuthagira mbegu cia sunflower mbegu cia marenge mbegu cia melon mbegu different citeithagia gucokania hormones icio but
ndũngĩthi gwĩka seed cycling ũtekũmĩ understand. Kwĩna angĩ nao mathiaga magakiuga ndathi ndaheo dawa fulani na nicio cirekate. So dawa ĩyo nĩ njega nĩ gũteithia PCOS nĩ mũrimũ mũrehagwo nĩ hormonal imbalance. Ĩno show ĩna gĩthũngũ kĩingĩ, na ndaria gĩthũngũ kĩingĩ ta ũrĩa ngwarĩirie gĩthũngũ kĩingĩ. Na wega ndari imwe ndiranyita. Ndĩrona wandora ũguo kanitha-inĩ kĩ ũroiga, no ndiramenya mwĩroreri mũno atumia arĩa mageria maũndũ macio nĩ aranyita nĩkĩ kĩu ndĩroiga. So kwĩna ũthiaga ũkaheo dawa ici ũgakora nĩ cithũkirie nĩ ciarehe thĩna ũngĩ. Njĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na patience, wa mbere understand mwĩrĩ waku, tondũ mwĩrĩ waku na wakwa citihanaine, na ndũngĩhota ku understand wĩ wika. Either nĩ ũteithio nĩ ndagĩtarĩ mwega, na kwĩ ndagĩtarĩ ega mangĩgũtarĩria, no kwĩna angĩ nao metirĩ na mathaa maku, mathiaga makwĩra ke thiĩ ũnyue handũ agũteithie. I think and I believe the first process ya kũhonia hormonal imbalance nĩ gũteithia mũndũ ũcio ku understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ hormones no mũhaka ũci understand. Number 2, ona wa understand ũteithio gũkorwo na patience kahora. Number 3, tũrore analysis ngorwo, tondũ no kũrora thondeka hakiri ciaku nĩ ci determinaga mũno hormones ciaku. Tondũ hĩndĩ wĩna stress no urutaga cortisol, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu ũkaruta oxytocin, yani no anyita hormones icio nĩ ciruta. So angĩkorwo already wĩna stress ya mũrimũ ũcio kana ya ũndũ ũcio ũragerera, ndũngĩhota kuona kĩhonia. So my advice is twambe tũthondeke, nĩ understand thĩna, nĩ understand hakiri-inĩ, then twambĩrĩrie treatment. Treatment ĩringanaga na nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo. So mũndũ wa fibroids ndangĩthondekwo ũndũ ũmwe na mũndũ wa endometriosis. So gũkũringana na mũndũ kĩũmbe. Rĩu rĩ causes ya nyamũ ĩno ĩkoragwo arĩ nĩkĩ gĩtũmaga kĩrehaga hormonal imbalance, nĩgetha at least ona mũndũ rakwĩrora rĩ nĩ kũhota kũmenya ekũgera njĩra ĩno na ĩno ĩngĩ. Hormonal imbalance rĩ na ta thaa nĩ cingĩhĩte mũno, cases icio nĩ cingĩhĩte mũno, nĩ irehagwo nĩ mĩrĩre itũ. Hingo ciothe njokaga mĩrĩre-inĩ tondũ mĩrĩre nĩyo determinaga maũndũ maingĩ mũno. So mĩrĩre itũ, irio iria tũrarĩa nyingĩ nĩ processed. Processed nĩ atĩ citirĩ ũrĩa ciombĩtwo nĩ Ngai, nĩ cigereirio process. Akorwo nĩ kĩgwa kĩoirwo gĩkĩgwa gĩtwarwo factory gĩkiuma kĩmumia sugar, no Ngai atũhete gĩkĩgwa. Haya, akorwo nĩ waru tũracioya tũgacitinange tũgathondeka crisps, tũgekĩra cumbĩ, tũgekĩra cukari. Nona ĩyo nĩ ndauga processing. Akorwo nĩ mũtu wa ngima tuoyaga mbembe tũgamĩtwara factory, ĩkarutwo ngoro, ĩkarutwo gĩkoni, ĩgathĩo, tũkaheo, ithuĩ tũkarĩa kĩrĩa gĩtarĩ ko. So it's refined. Tũtirarĩa kĩndũ kĩrĩa original. Kĩndũ kĩrĩa original. Na nĩkĩo tene acucu aitũ matiarĩ mũno na mathĩna ma hormonal imbalance ta ũrĩa twĩnamo maingĩ gũkũ thaa ici. Twĩnamo maingĩ nĩ ũndũ irio citũ nyingĩ, either nĩ GMO, ciĩna fertilizer, ciĩna spray citũ sprayaga chemicals, ngũkũ citũ nĩ twathecire antibiotics na antibodies. Kwĩna andũ angĩ mũno ngũkũ irarĩra na mĩeri 3 nĩgetha tũmĩrĩe. Ngũkũ nĩ thecirwo antibodies, antibiotics, ng'ombe nĩ thecirwo, kuguo na iria narĩo nĩ compromise. So nikio twina mathina maingĩ ũguo ma hormonal imbalance. So horo wa mĩrĩre. Kĩndũ gĩa kerĩ, stress nĩ ratũma hormonal. Tarĩu ũngĩrora ona thĩna ta wa tuge thĩna wa breast cancer, thĩna wa hena mĩrimũ ĩmwe ĩrehagwo nginya rĩmwe gĩcunjĩ kĩnene gĩcũngagĩrĩrio, ti ciothe, gĩcunjĩ kĩnene gĩcũngagĩrĩrio nĩ stress. So stress nĩ kĩndũ kĩra-cause mathĩna maingĩ mũno ma hormones marĩa athuri na atumia maragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Number 3, nĩ twaregire gwĩka exercise. Wona watuĩka dormant, ku exercise nĩ tithagĩria ku balance. Yes, ona ũngĩkorwo wĩna stress biũ ũthiĩ wĩke exercise, ũikũrũkagia cortisol, ũkambia kũrehe ka dopamine kanini. So koguo nĩ wabatiĩ gwĩka exercise. Gwĩka exercise nĩ gũgũteithagia, na exercise ĩrĩa ndĩraiga rĩ nĩ exercise cia ti gũthiĩ gym, nĩ gũteng'era, swim, walk, even walking. And you know sex is the best exercise in the world. There are 2 exercises she engageaga all your body muscles. Nĩcio hihi igĩrĩ, ĩmwe nĩ sex na ĩngĩ nĩ swimming. Ũhũthagĩra muscles ciaku ciothe, gũtirĩ muscle yaku ĩtiga gwĩtaga rĩrĩtwo. So that ngiuga physical activity ndũkariganĩrwo harĩa ha sex, no rĩu tondũ hormonal imbalance nĩ ũkoraga nĩ ũrakarire ndũrenda, but that is the time ũbatiĩ gwĩka ũguo. And of course ya gatano na ya mũico nĩ atĩ andũ nĩ tũhũthĩrĩte ndawa. Ũkĩrĩo nĩ mũtwe anga kĩ, ũkĩturwo nĩ nda anga kĩ, ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyuire ndawa atebatiĩ kũnyua carelessly. Nĩ turanyua ndawa carelessly. That is where mũndũ arĩo nĩ mũtwe kameria kamana moja. Nĩ tũrethondeka, nĩ tũmenyete gwĩthondeka mũno, na nĩgetha nguo nĩ tũmenyete gwĩthondeka rĩ, kuma haha ũthiĩ kilomita 1 ũrore ũtare chemist iria ũkuona barabara-inĩ. Chemist cingĩhĩte gũkĩra
mikawa kana kindu kingi tondu andu ni mamenyete gwithondeka andu nio marathi kwigurira ndawa na wakinya haria nwi ndukurio uthio kamwira ndirenda kina na kina gakunengera so ungirora biacara cia chemist I think it's the most booming business tondu andu ni mamenyete ona matauni ni maingiri biacara iranoga ri niyo yes so riu ni tondu andu ni maramenya gwithondeka no nduraririkana ati ndawa icio cirathi tiga kurehera mathara mangi magakorwo wina hormonal imbalance nyingi so ni wega ku ukiamba kunywa ndawa icio keuria is it necessary kana he undu ungingika ungigiririria ungituma ndige kunywa ndawa ici of course hare hamirire ni ngugweta uhoro wa njohi tobacco ni thigara na to thigara ona baki kwina andu manjiria ati o matigicagia maranyua baki ni maranucena manio nengi marekira ha na ile ingi metaga kubera gado oneo it has the same effect tobacco is tobacco te uragucia ni mwe muru gukira uragucia no uriongagirira carbon monoxide na kero uratanuka na ukora urekogwa gekira igagithii nginya mahuri haria ho so kindu gitwo njohi kindu gitwo thigara kindu gitwo kahua kunywa kahua muno kwina andu aria manyua kahua muno ni morotaga andu njohi makauga andu njohi ni onayo wa kahua na wa macani kitu moja mko WhatsApp group moja atumia aria majira ni mariagwo ni mutwe hwa ati ma kunywa gacai WhatsApp group ni mwena ya mugucia wa thigara tondu ni chemicals icio rekera so cithia cigatũmaini ria kuri karemo ni kuruta wira ucio thyroid gland yaku igakorwo ni aremo ni kuruta wira ucio ugakora hormones ciaku ni ndukanire no treatment ya hormonal imbalance ni ya mundu kiumbe nere ungithondekwo tio ingithondekwo yes nira tukoni kuri nigetha hihi na kaundu kagi ungiongerera kegi hormonal imbalance ni tondu rimwe na ringi anake na kiuria turoragio ni mundu kona mwanake ni athire kaitu gake ni karegire kuona periods akamwira hazikuji amwira nimeziweka kwangu oh my god igwa ni guthukire tondu nginya relationships ni ciguthuka eni wow yes hormonal imbalance ikuo na ni nyingi biu na andu ni tufatie kumenya na tufatie guthoma ndeciria cio ona tutinanjiriria kuhutia because the case is different the case is very different na tungithie ungifatie guthoma no thome ringi na ringi nigetha umenye the different types of hormones uria ciekaga na nigetha ka understand kwina andu matengeraga thibitari na ni hormones riu ukaigua periods akwa ni ciora ihenya chemist ugathii ukagura ngaki unginake ni bleed hinda riri tagire gathii he gatawa ningi kaguragwo ga stop ukarigwa tiri ningi wa stop cithie so tutige ku self medicate na tuthome tumenye angikwa wina ciuria ri nducarie karo your health coach nduke seminar citu makanitha-ini by the way njikaga masemina makanitha-ini na corporates na no tuthia na tugathomithia maundu maya mothe ndugitwita tuthomithie andu aku nigetha riri andu akwa moraga ni kwaga umenyo uguo ni tini ndauga ni biblia uguo so na rikorwo tu no ugie na kanya ga kumenya tondu wamenya ona hakiri ciaku ni ciku relax nigetha utige ukorwo so hormonal imbalance nyingi rarehwo ni maundu macio twagweta na ni wega urore nginya meciria maku na ni wega ona mwaranirie riu akihuriro wiro ni ciurire urie kanjiga gwakwa niwe ona kenya fati ni ona riu tugaga atiriri muthitu ni wagwo ni ku understand hormones ona mwanake cio na stress ona ke riu koguo turathoma ithuothe athuri na atumia tufatie guthoma ithuothe yes mundu angenda gukinya hiye giukinya na njira hana atia hihi ona nigetha watuika cases ni different mundu abehavior the different murimu ku ndungihota kuga ati mundu egutreatwo tondu cases ni different very different mwiroreri witu ngenda kunginyira ni njitagwo Carol your health coach na no hurire ndukahure thimu sorry unyandikire message haria WhatsApp kana message ya text message ona kana haria Facebook Twitter Instagram njitagwo Carol your health coach YouTube njitagwo Carol your health coach na no unyandikire message 0711 621563 0711621563 ugiuka kuri nie unjurie ciuria ni ngucokiria nguhota hena ikinya ringi nginyaga ngona haha no nyende guguteithia no ndingikihota guguteithia uguo wothe nginya muico ndikiri buri tondu ningibataraga kugura gakuo kega ka hoiti ningibataraga guikara ndi mwega koguo ni ndihagia consultation fee no ambe uke unjurie kiuria nigetha tu analyze tuone no kwaraniria twaranagiria tukona ino kana ni haraihu kana ti harai to rimwe cases ingiona ti undu munene no kubatara urabatara kwaranirio so feel free to talk to me
Okay, thank you so much. No amero horo wa YouTube channel yako. Ni ndagweta YouTube channel yakwa ni Caro your health coach na thengi nira mura subscribe na ndiramwita muke mu subscribe. He mundu atindakio. Ritwa riu rirituhaga wathie kamera-ini subscribe na uria ngugi wa Karanja mwiraga ni free go subscribe. So you subscribe, share wire andu arataku na nigetha tuthiite tukurite uguo. Yes. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gututaria maundu maya mothe. Especially tuguo turiga ni ndariria nake tondu kwina nake ringi tuthimu tuko twituingi. Ukahurwo mundu ni mundu wakwira riu mimi sijui kurienda aje. Ukagia na stress acio maroria kurienda aje no kone menya ni ameragia P2 muno P2 nayo ni rehaga hormonal imbalance njuru piu. Yes. Ti njega onacio. P2 ti njega. Na tiga P2 ona ingi manyuaga kuu gatagati na ndi ciuria maciikaga ugikinya miaka ria ndina yo gacaria mwana wake. Yes. Okay, tugacokia ngatho cia mwanya muno icitingirika na nikio tukuyaga kanya guthi na mbe kurukimira Caro your health coach no thini wa YouTube channel yake uguo Caro your health coach Facebook na kuria kungi na namba yake ya thimu ni arikia gutunengera nigetha uthi na mbe kurukimukinya na njira yerekereire. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu uthia na mbe kugiturumire na gututhikiriria maya mothe twikaga nigetha gutigira ati uturo waku ni wathi na mbe kurukigacira wino ũgima mwega wa mwĩrĩ na maica maku matuĩke ma gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩcenjia. Nĩkĩo hingo ciothe ngwĩragwo ũthiĩ na mbere gũ-subscribe thĩinĩ wa Karanja MC YouTube channel, ũshare, ũcomment nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ ici nĩ ciathiĩ cigĩgũkinyagĩra na njĩra nyingĩ na twagũcokeria ngatho cia mwanya. Nginyagia hau ngũkwĩra thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itikagirie tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Njĩtwo Karanja MC, mũmbũi wa mbara ya marigũ. Asante.